vile inaendelea. Akiaria hindi ya mucemanio ucio, munene wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Adiel Nyange ni aramenereirie mitaratara iria ateti marahuthira hindi ya gutabania kambeini ciao, akiuga gutire kambeini cibatie gutabanio mathaa ma utuku, ni amu riboti cia ateti kunyitwo migwate ni ciongererekete muno kaunti-ini iyo. Nyange ni uritie ateti mathingate thayu hindi ya ithurano, akiuga maobitha a borithi kuma kaunti ya Kiambu matikuhe kamweke muteti kana mundu oro wothe kuhagura thayu mbere na thutha wa ithurano icio. I want to assure you that I have a lot of officers whom I'm going to deploy from the 19th, 20th, 21st, 22nd and up to 24th. We shall secure this county. The officers watateka nyara Kiambu County. Ihinda-inĩ riu muikarĩri wa bodi ya ithurano cia Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu Isaac Mwenda ni ahetie ateti arĩa othe maretha iturwa ngũrani mukana atĩ matikuhe kamweke arĩa megukuruhanio na wĩici wa kura kana kurehe ngahĩha hĩndĩ ya ithurano icio. All aspirants and their agents are reminded that this activity of the party is governed by Section 31 of the Elections Act, and that any attempt to subvert this process is actionable by law, and the party will not hesitate to act based on that law. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai.